Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika handĩ na aikari na no aikia akura tũkĩenda tũmenye hihi woni wao wĩgiĩ kamĩtĩ ĩno ĩrakĩũmbirwo gũkorwo ĩgĩthũrima arĩa megũkorwo makĩheo wĩra wa IEBC. Inyuĩ mwĩna mwĩhoko na andũ acio na mũrerĩgĩrĩra kĩ kuma kũrĩ o? Yes, hamarĩtwa njĩtagwo Wainaina na wa mbere nĩ ndĩ mũkenu mũno na njokie ngatho nĩ tondũ wa andũ acio maracagũrirwo, tondũ mũndũ ũcio ndanacagũrwo eta mũkabira, aracagũrirwo ta mũkenya, na gũcagũrwo gwake kũracagũrirwo nĩgetha oke arutĩre akenya wĩra. Ndanacagũrwo arutĩre kabira fulani wĩra kana turaibu na wĩra, no aracagũrirwo oke arutĩre tribe Kenya wĩra. Wa mbere ndĩna mwĩhoko mũnene nao tondũ nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno tũmetereire na twetereire macagũrwo nĩgetha bũrũri ũthiĩ na mbere, tondũ ndĩra hope IEBC nĩ ĩrarũgamĩtie maũndũ maingĩ mũno, tondũ kwĩna ũthũrimi wa mĩhaka, kwĩna andũ marenda gũcagũrwo, no ona gũtirĩ na andũ, kwĩna iti citarĩ ciĩ vacant right now na nĩ irenda gwĩka atĩ. Koguo niĩ ũrĩa ihoya rĩakwa nĩ ingĩhoya atĩrĩrĩ, andũ aya marathurirwo rĩ no moke marute wĩra na waragania hatarĩ mwena marenderera, tondũ mararutĩra Kenyans, tondũ angiuga ararutĩra mũndũ wĩra ndangĩruta wĩra ũrĩa ũratũmire acagũrwo, no angĩrutĩra Mũkenya wĩra atekũrutĩra mũndũ nĩ ekũruta wĩra mwega na wĩra ũroneka nĩ mwega. Koguo rĩ ihoya rĩakwa nĩ moke matũrutĩre wĩra ũrĩa wagĩrĩire, marute wĩra tũtekũrora nĩ ng'ania, tũtekũrora ndĩrarutĩra ng'ania wĩra, marute wĩra na matũcagũrĩre andũ arĩa mekuona nĩo makinyanĩirie ikĩro. Nĩ ngatho mũno Wainaina, reke njaranĩrie na mwanake wĩ haha. Maina, no nyende ũnjĩre mĩaka ĩrĩ tu mbere ya gĩthurano kĩa 2027 nĩyo ĩtigarĩte, nĩ ũrona ta megũkorwo maingĩrana wega na makorwo magĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Thengio mũno nĩ kũhe kanya gaka. Nĩ wega kuga atĩ Bwana Ngigĩ nĩ atĩ mũruti wa wĩra ndacagũraga icembe. Kĩo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtigithũkanagia kana nĩ mũruti wa wĩra kana ti mũruti wa wĩra. Mĩaka ĩrĩ nĩ mĩiganu, onokorwo constitution kũrĩ ona crisis, tondũ IEBC yegi gũkorwo yũmbĩtwo mbere ya ihinda rĩrĩ tũraria nawe. Na no wega kuga atĩ nĩ wega rĩmwe pressure ingĩ tũgacioyaga positively. Tiga Gen Z ĩraumĩrire ĩraheana pressure, no korona mwaka rĩu raici tũraria ũhoro wa IEBC tũtingĩraria. Kwoguo ndĩreciria president committee aracagũrire panel ya selection ya IEBC nĩ kũhota gũtwara maũndũ na mĩtũkĩ, nĩguo ta rĩu mũndũ gwĩtwo mũikari wa Unguja, mũikari wa Garissa, ona no mathiĩ igoti-inĩ na matware kĩhoto kĩao, tondũ mũmbunge wĩra wake nĩ representation. Acio andũ me Kenya no matirĩ na representation. So ndĩreciria committee ĩyo yacagũrwo nĩ gwĩka maũndũ na mĩtũkĩ ũrĩa gũbatiĩ, nĩguo tũtigakorwo na kĩndũ gĩtwo constitutional crisis. Na hihi nĩ mũrona kana inyuĩ mũngĩendekithia mũgũtanya kĩ kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũmbwo ya IEBC mũno kuma gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri? Thengio. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩigĩrĩrĩki, mũndũ na wĩigĩrĩrĩki wake. Nĩ wega kuga atĩ meciria-inĩ makwa kũringana na commission ĩrĩa ĩkũmbwo ya IEBC ĩkorwo na ũthiũ wa bũrũri wothe, ndĩkahane terathiĩ mwena ũmwe kana terathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, ĩkorwo na ũthiũ wa bũrũri na ĩkorwo na ũthiũ wa sector ciothe iria tũrecirĩria nĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩ thĩinĩ wa commission ĩyo, nĩguo mũndũ ona ũrĩa tũgĩthiĩ election 2027 hatikanagĩe mũndũ ũgakorwo ena kĩũria kana commission ĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩku. Kwoguo wĩigĩrĩrĩku nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na tũrore all sectors and all regions nĩguo ĩkorwo balanced na hatarĩ mũndũ ũroya rigi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Asante sana, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu, na ũcio nĩguo uge wa aikari a taũni ya Thika. Ĩno nao nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.